Ĩno nĩ tabarĩra ya Njĩra Njigwe na ũmũthĩ tũrĩ mwena wa Kirigiti kaunti-inĩ ya Kiambu. Nyitanĩra na niĩ Njeri wa Ndũng'ũ tũgĩkũmenyithie ũrĩa aikari a mwena ũyũ marauga. Ndagucĩrĩrio nĩ smile ya mũirĩtu wĩ haha, ngwenda atwĩre marĩtwa make na ũrĩa agĩkaga mwena ũyũ wa Kirigiti. Hamarĩtwa njĩtagwo Mariam Wanjiro Wanjiko, no rĩu ndĩ na mũndũ njĩtagwo Mariam Wanjiro Hehu. Hehu nĩ mũthuri na hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Rĩu Miriam, ũkoragwo ũgĩka atĩa mwena ũyũ wa Kirigiti? Ah, gũkũ mwena wa Kĩrigiti nyendagia nguo ciothe cia tũirĩtu, cia tũhĩĩ, anake, vijana. Huku kuna shati zenyu, mje kwa wingi, kuna warembo. Ah, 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 ah. You get it? If you don't get it, forget about it. Mkiwa mnakujia ma skirt, dress, trouser. Karibuni. Miriam, wiki ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa? Nĩ ũkenete? Nĩ ũiguĩte wĩna ihoru? Ah, toguo mũrona ndĩ mũkenu wiki ĩno harĩ niĩ nĩ ngenete, koguo ndingĩona kĩndũ kĩngĩmakia, nyendie kana njage kwendia, tunaanguka nayo, tunaanguka nayo. No, God, please, no! Tunaanguka nayo. Bada jaribu. Tafadhali. Tafadhali.